Mundu wa nduthi ndari mundu urugamana nake kuma muraia wa kawaida mundu ucio wina ngari na ngina borithi wenyewe ungikorwo tari na support ya andu aria mukuaga nao ringi hena aka accident ona ringi akorwo ni statement igikwo borithi ni magaga kuoya statement yo kuringana na mwena waku wa nduthi kuringana na rights iria ciho ugakorwo ni marasaidi ringi muno na mundu wa ngari riu cases ta icio ni cituma ringi andu a nduthi nao mageria kwirugamia o wenyewe. Unit iria tukoragwo nayo ni ukuona ta mutino wekikari ngina mundu ndakwino ni arugama nena nduthi ni gukorwo ati wahota gukorwo wi hau wi ika nduri no ndungihota gwiteithia naguo ni uringitwo wina injari nene mundu agoka akarugama na agaguteithio na angikorwo mutiwa-ine no aria tutindanagia nao ni urumwe wa wira. Hena nyamu tugataga insurance na ndituteithagia tondu na mundu angithia umie ona utinde uture urumiririe insurance icio utire hindi ugateithika ni insurance icio. Kwa hivyo nikio tunyitanaga hindi atwanyitana tugateithia mundu ucio mu witu waumia itha ni akoma thibitari ni aunika kana hihi ni athie kundu kungi uguo niguo tuma tunyitane niga tumuteithie. Most of the vehicles imone ikuwa na weapons na unja kaona ngari cia mera ni makwa kinya na machetes rungus simis all those kinds of stuffs. Kwa hivyo nikio of course baka accident no get to be at the ground niguo mundu atonda kaumizwe no kajuga hindi ria ringi ngari cia guthana kana ngari ya gutha mundu wa nduthi kana atia ni twitanaga haraka tugacemania tukona ni mundu uriku auma na mahitia na ungikorwo mundu wa nduthi ni agiukiriro muno ni tugeragia kugeria kumugitira na tukenda muno tuthie borithi nigetha tuthie na mbere. Andu a nduthi kuri andu ega muno to ni gukora mundu ungi ni mukwelewana wina ngari teno ugakora ungi nake ni ta kirimu ndungimenya kairi ki tondu akuhutia acokia gwitanire gutwikaga andu a nduthi matire mbeca ina muthigari agikinya hau ona ngari iria muringanite nayo amba kuona mbia ndamba kuona giko kiria gikikire hau na borithi gaguka etharu accident happen mona gataru ngari ciaringana magikinya makinyo makithimaga beto vatikinyanga kwa makinyo yokaga yegitiritwe breaking down Evireto station. Matereva ma nduthi riu tita maria mari kuo mabunda tene andu ni moire marua magithie mathukuru ingo ciothe to ndereva wa nduthi ukona mahitia muthuri murata wakwa tukembaga nake tukundaga nake muno muthuri ucio tuguthie nake na tugicoka tugatigana agakora haria mapakaga gacedi-ini ri mapakite nduthi uria raini uria makietagirira meraini ngwiciria no gatorotoro gake munyitiri akihutie mwe ciakomanira ciothe ri riu akirigwe gwika atia ni aciritie arugame no riu akiona handu harugama ri atikwagire ageciria thie no ndirae kwira muthuri murata atathiete ataninete mita ta 400 ri aigua atari njuki ekana roka stiria cirerwo na guku ngari Salamu he leke ngwire to ni akinyirirwo ni umwe to gatuthi ni gukihiu hai akihurwo roko ahurirwo ta mboco ahurirwo muthuri ucio ma etaga mamu wao na githungu nie nyona andu tamenaga nduthi to kanyamu gake na maguru meri na tugithie betoro-ini ithuothe tuthiaga betoro-ini turi othe hatie mundu utekagirirwo maguta okorwo ni insurance turi ha insurance ithuothe no nona mundu ucio ringi ni arakuira arona ta we utokite gwetha uri ukite gwe ungikorwo ringi ona uri ngari ni wone nduthi ni yaguthwo ni ngari ucoke uthikiririe andu aria me ngari-ini ukuigua othe makiuga ni kamundu ka nduthi ona ndakoragwo ari mundu ni kamundu ka nduthi kauma na mahitia tondu andu aingi wahota gukora nginya ngari handu heko overtake barabara irakuhurira honi ume tondu ndwagiriire thina ukagira andu a ngari ati andu a nduthi gitio andu a ngari mutuhe gitio ino ni machini ina maguru macio yakwina mana ithuothe turi matereba ona mundu ni akuingira u akaingira uguo na ni arakuona wega kana aka overtake na ni arakuona ikurukite we ukamweherera haria kando nona ugeka ugima tondu ngikiuga atiriri ati ureke uguthwo ati wi mwena waku nona ati ureke uguthwo mundu ni kurora kando ukamweherera tondu we no urimu ri wega eka atia agakorwo agithiaga pale mwanzo wakati walianza kulikuwa hakuna sheria za kuwadhibiti sawa, lakini sasa Traffic Act ilikuja ikaweka na NTSA wakaweka hiyo mikakati yote ya bodaboda. Kama kumetokea ajali na wameharibu gari ya mtu ama wamepiga mtu,
tunafuata, tunahakikisha kwamba wenye wamefanya hicho kitendo, sababu si wote, hata kama tunasema ni bodaboda, lakini wako na majina wenye wafanya hiyo, so we go for those specific individuals. Njuge ati andu a nduthi riu ni mathiete makigimaraga hakiri na mundu riu okorwo ni mundu ni ngari ni nduthi meka accident ithuĩ tugaga mundu riu mundu akue murigo wake. Riu hihi no akorirwo ringi mundu ni aumire muno na ndũngĩrekereria rĩngĩ andũ mũndũ agĩkua, rĩu no akimũkiu gĩake agĩtwarwo thibita. No rĩu ũrimũ ũcio wa atĩ andũ othe magoka, mũrimũ ũcio rĩu nĩ ũthirĩte tondũ andũ nĩ mathiĩte makĩgimaraga hakiri na ingĩ magathiĩ thukuru. Rĩu andũ nĩ mathiĩte makĩmenyaga ũrĩa barabara yagĩrĩirwo nĩ gũikara na makĩmenyaga insurance wĩra wayo nĩ ũrĩkũ na nĩ wa kũrũgamĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gwekĩka accident. Ũguo rĩu matitindaga makiumũrũrũka atĩ gũthiĩ gũteithia mũndũ wao, rĩu moigaga mũndũ akua, okorwo nĩ mũndũ wa ngari na mũndũ wa nduthi maiguithanie.